Onesmus Kipchumba Murkomen hau gabere agitungata ministry-inĩ ya ũkui rĩu ona ahĩtũkio nĩ mbunge nĩguo kũnyabara mĩbango na mĩtaratara ya ũthaki bũrũri-inĩ ministry-inĩ ya maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ na mathako akĩiyũkia ithenya rĩa Ababu na Mwamba. Youth nĩ mamũhũrĩte mũno na ahota gũkorwo nĩ character yake ĩyo twĩtĩkĩre ambe etĩkĩre gũkorwo agĩtongoria department ĩyo tũmuone ũrĩa gũkorwo nĩtũĩ nĩ aranĩte na mahĩtia marĩa arekaga marĩa aronaga tareka wega na nĩ ũru. Gĩbarua gĩake kĩa mbere arĩ gũtigĩrĩra bũrũri-inĩ wa tabania macindano ma Olympics kũrĩa Paris Faranja gũtarĩ na gĩthagathago ta kĩrĩa kĩa ũgũmĩire mwaka wa 2016 hingo ya Rio Olympics kũrĩa imanjika nene cia mbeca cia mũingĩ ciungumirio rungu rwa Mĩnĩsta Hassan wa Rio. Aditi ĩngĩ ĩrĩ metha-inĩ ya Murkomen nĩ gũtigĩrĩra waki na ũthondeki wa iharo nene bũrũri-inĩ makĩria Kasarani, Nyayo na Talanta Sports City nĩ ciarĩkĩrĩra mbere ya mbĩtĩka cia AFCON cia mwaka wa 2027 iria bũrũri ũrathagania na ũnyitanĩri na Uganda umwe na Tanzania. Oho Mĩnĩsta ũyũ egũkorwo aroretwo igũrũ ciĩgiĩ ithurano ciama-inĩ itiganĩte cia mathako makĩria kĩama-inĩ kĩa FKF kĩrĩa kĩratanywo gũthagania ithurano ciakĩo mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ gũkũ gĩkĩgũmĩrwo nĩ gĩthĩna gĩa gũkorwo gĩtarĩ kĩratabania mũcemanio wa amemba kumana na itua rĩa igoti. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Inooro TV njĩtagwo Mũgũre wa Karuiru.